Mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Murang'a harĩa barabara ya kuma Gatanga ĩcemanagĩria na barabara ya kuma Kenol ĩrorete Thika nĩ hagũmagĩrwo nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari mĩthenya ya mũthia wa kiumia kana hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mambura maratũma mũingĩ umagare. Nĩkĩo thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya barabara yonete bata gwaka barabara ĩrĩa yumĩte Delmonte ĩgatuĩkania mũgũnda-inĩ ũyũ wa mananathi na kumĩrĩra BAT barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ na mũrunawe wa Thika Patrick Wainaina, barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 15 yakĩtwo na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.8. Na nĩ bara ĩgũtũteithia mũno, ta rĩu ũngĩrora nĩ tũrakĩrwo barabara ĩngĩ nĩ thirikari kuma harĩa Gatũra ĩthiĩ nginya Njabi-inĩ. Koguo andũ aitũ nĩ marĩkorwo makĩhũra biacara nyingĩ mũno, andũ nĩ marĩthiaga kũgĩra okorwo nĩ mĩrigo makagĩra kũrĩa Njabi-inĩ na arĩa angĩ magatwara Njabi-inĩ. Koguo indo iria ma Njabi-inĩ andũ nĩ marĩhota gũcitwara Garissa gũcitwara nginya Macako, koguo nĩ gũta gũtũteithia. Ũguo nĩ tũrakena mũno tũnyitanĩtie kaunti ici cierĩ, na bara ĩno wa mbere yakĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, yakĩtwo na gĩkĩro kĩa highway. Ũguo nĩ ndĩrakena tondũ basically nĩ kũhota kuoya traffic nene mũno, na turauga atĩrĩrĩ bara ĩno nĩ kũhota gũikara ta mĩaka 20 ĩtarĩ ĩrenda maũndũ manene. Arĩa mateithĩkĩte nĩ waki wayo nĩ macokeirie thirikari ngatho makiuga ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ o. Arĩ njũru mũno, no rĩu nĩ yagĩrĩte gũtina rũkũngũ. Bara ĩyo ĩrarĩ na marima maingĩ mũno na ndĩratũteithagia mbere ĩyo marima nduthi gũthũkanga gũtuĩkanga chuma, no rĩu ya afadhali nĩ yagĩrĩte biũ. Ndutaga biacara haha, barabara ĩno ĩrahĩtũkĩra na nĩ ndĩrenda gũcokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho na minister wa barabara James Macharia nĩ tondũ wa ũrĩa maronire wega matwakĩre barabara ĩno. Nĩ barabara nene ona nĩ tũrona nĩ kũ-accommodate ngari nyingĩ. Niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa barabara ĩno tondũ nĩ kũhingũra jamu njikaraga harĩa Kenol. Nĩ ndĩramenya ngĩũka rĩu nĩ ũndũ wa jamu ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Blue Post nĩ gũtuĩka ya kũhingũra jamu na nĩ tũrĩhotaga gũka thĩinĩ wa mabiacara maitũ. Tondũ mbere nĩ tũragera kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ na nĩ bara njũru mũno nĩ atũthũkagĩria ngari mũno tondũ ĩna marima maingĩ, no rĩrĩa bara ĩno ĩrakirwo rĩu tũgerage ĩno tũgeraga bara yothe tũgakũgera bara ĩno tondũ bara ĩno nĩ ĩratũteithia mũno rĩu tondũ ona distance nĩ yakuhĩrĩirie mũno. Tiga kũnyihia mũhatĩkano wa ngari, barabara ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwarahũra wonjoria taũni-inĩ ya Thika na oho yarahũre ũrĩmi mwena wa Gatanga. Indo iria ikoragio Murang'a nĩ njũĩ kwĩ marigo maingĩ mũno kũrĩa Murang'a ya rũgongo. Indo icio nĩ ihotaga gũka igatwarwo kũu twa Garissa, mũndũ akiuma Murang'a rĩu to mũhaka aingĩre Thika. Haha nĩ shortcut akaingĩra Garissa road agathiĩ Macako na agathiĩ Kitui na kũrĩa kũngĩ angĩhota kũhũra biacara ciake. Ũguo nĩ ndĩrakena bara ĩno tondũ nĩ yagĩa na kaũndũ gakwerekeria ngari atĩ tũtigũkorwo tũkĩgĩa na maũndũ ma jamu ona bara ya Thika super highway ĩngĩgĩa na kaũndũ. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano wa ngari ũrĩa maita maingĩ wonekaga haha Blue Post. Ngĩribotera Inoro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.